pasweri. Yes. Gwakiro atia. Utiri na uru. Ndo ithuĩ twakinya miaka 45 riu akinya hau uguo ri. Maundu maria riu ririkana gothia kwira andu aria mekuo riu makariga gwatiriri. Wewe motivational speaker wa maria ogereire ri. Abakora torenda gutuika motivational speaker. Muhenga. Muhenga. Ani tondu kira mundu ta riu ni ndirikana rimwe ngira ciana ciakwa ni ndathiaga thukuru itari iratu. Makanjiraga kayaciarie kumatakwendete kana ngikothiaga ungithia ati utari iratu no magaikura riu basi kuria wagikaraga ti haraihu na thukuru ukamwana no wathia kilomita 8 ugakinya thukuru makariwa ni kirauga riu matinginyita maundu ta macio koguo rĩngĩ ona uthiaga kũmaheng'ano ta icio ukona mũndũ ũcio nginya nĩ lose interest biũ na rũgano rũu tondũ arona tarĩ maheni ũramũhenia atĩ nĩgetha rũtiramwaka ukona ũgacenjia nginya topic no nĩ aiko nduramenya kuria umite ona kuria uthiite no wage gukinya by the way no wage gukinya ungiakuririkana haria umite tondu ringi kuria amwe uigua mundu ni gwikirira kindu gitagwo nguthikana bidii maundu maria ureka umuthi ni undu wa kuririkana tumauru turia wagereire no konaga ati gutire undu ungituma kana kindu kingituma wende gucoka handu hau handu we ari ega ira kindu gitagwo discipline ire waheagwo ni muciari ihinda riu aya by the thiko ici ciana cia thiko ici tihuragwo ciana cia thiko ici tihuragwo tondu mwana gikinya class ni tuge ni akinya class 6 5 6 au uguo ri riu muikaraga thi nake mwarie mo discuss issues so riu urenda kunjira thiko ici discipline ni ko discuss ne thiete he kuraihu muno discipline tha ici kuraihu muno gweciria Nairobi sa you see ta ithuĩ ta riu ni hinya muno ta riu ona ni mansa mongoragwo ngira ha maita maingi ni gwitũ ingithie Germany na mutumia wa rika ria mami nyire ni maukura especially mundu wa mwena wa Mathira mwena wa Mukuroi-ini mwena wa Uthaya na mwena wa Tetu kieni ringi ane matukanaga muno tondu andu aingi mathiete kuu thutha ni kugura magurite no gwitu ni hinya muno uthii cemane na mundu wa rika ria maitu kana mami ati ndimugeithie wi mwega kana thi jamana na mundu ingio uyu no ni hana kwari cucu ni mwere ni atia cucu kana uhoro waku na cucu because you're on you see tare mundu mukuru kuri we ndubataire kumutha ona Twitter ndubataire tare we ndubataire kungeithia mambo ai kaza vaviri kana kunjira ati sasa anomnya niki first of all ithe ndrona thiko ici aciari uri maraigana they are too young no maragia ciana tene riu kindu kia mbere ta riu we watwarugamania nayo kona ona wi muraihu kunge ona ti uraihu okay hano kijana bado ele ukona ithuĩ ni ati especially andu aku gwitu ri ni hinya muno wakicemana na mutumia wa rika ria mamu wanyu no nginya mugeithie wake maitu neo ona maita maretu ingi mugeithia atia akona ni mutumia rika ria cucu wanyu wake cucu neo ni given gutiri horo ati wakurania atiga isi yake abukabu ne kujigwa andu makira ukaigwa mundu arera cucu wa mambo cucu gitanaga cucu wajira cucu ni wagia cucu ti wagia cucu wakia ti wagia cucu wakia cucu okay na kae kugeithe koro uguo agira wakia maitu wakia na ungikore muiritu ri muiritu akigeithe gwakia iyo riu icio no muthire kuria gwitu kuongemenyera icio ni hinya athuri matikogo turekerewa guhoro waku kana itho wangania wi mwega itho wangania no ni gukiriithia cia riu angikorwo ni ukimenya menyerete ukamwigeithia wanyua kine riu athiete na mansai moko rimwe athiete rimwe na kugwitu nake rugeithia atia msai agaga muthuri ero wanyua kemuria ndakenyua mansai ai ero wanyua kemuria ndakenyua ai ona kendoi asa ndoi icio cia Nyeri icio ni mundu wa Kiambu icio nicio cikoithie deserve ya andu a Nyeri peke yake riu ati wanyua riu
iko ire ngeithi cia gitio hari athuri ri itikorwo na thina tondu wiragwo ithe wa Ngunjiri ni atia ithe wa Ng'ania ni atia ithe wa Ng'ania ni atia no atumia ni hakoragwo na gitio kiu kia mwanya kia ukimugeithia koguo ni kindu horo wa discipline tha ici ri riu maundu mange njukite kumonera igoro library gucana na andu akiambu andu akabete ri ni ondoka kumakorera ati ni urathi ugakora cucu wa mundu kamuragia ati mambo cucu sasa cucu bado uko cucu nyene gutire aza no ngenda kumenya nema ucere kundu kuu uririo ni cera kundu kuu ri ni ugathika ona tungitwa guthie nawe ta kubu uguo ri no uhingike muno ni ngeithi ndingigeri kwaria unejeraga mundu akorwo ndu cioi ri tiga ndukambe kugeithika agikorwo tundu cioi gucokia tondu kugeithika tondu no akwire mutumia no akwire wake awa nayo mwira wake ayo riu one ningi wa mutua mwari na mamanyu gogo icio utacioĩ ri ni njiraga mundu tu we geithika tu kawaida ni kwega uga ndi mwega tu tondu ni irituhagira ageni muno by the way muno especially gukitwo kindu totho ni ri uhoro wotho ni naguo ni uri itio icio cia agurani na guku kuraguranwo ni magirikaga kana magiikaga muno tondu riu uraigwo mundu wothe riu uyu angikorwo ni mwanake ni kwa mwanake gugukagwo uraigwo wake ayo wake cucu riu urarigwo atiriri riu uyu kumugeithia atia kana werwo wake awa kana wake ayo karigwo kuga atia na ni uroritie mundu mageithanagia atia no ni andu aingi muno makwira ndirathire kwanyu ni ndirarituhirwo ni ngeithi ndirarituhirwo uhoro wigie nginya kindu gitagwo discipline mahinda macio magatene ri ni urekireirwo muno tondu nginya mwana gutiri ithuĩ wathiaga ungiatuikire ni woneka mathaini ma muthenya nduri thukuru na wina uniform wi barabara muciari uria wa mbere wacemania nake niwe wakuragia na ndirabatara gukorwo nako wi wau muciari atia muciari uria mwacemania nake barabara-ini mathika bathi muciari waku muciari akorwo ni muciari wa thukuru ucio any parent niwe wakurugamagia kwira toka we witagwo atia wi kirathi kiriku niki utari kirathi wakiuga ni kuingatwo ndaingatirwo ringi school fees kana wagamba nainairi ni ena rutha rwa gucokia thukuru agathi akauga ati ndakora aya makiurura na gukuvara mathaini ma kirathi ala utiabataraga ati akorwo ni baba wanyu kana ni mamu wanyu kana ni mundu ni neighbor ungiona tu o mwana uguo ni ngatwo angiakorirwo hembu ni mundu ukoragwo kwanza ite-ini citagwo cia PTA thukuru akorwo ni muciari ucio akoragwo PTA-ini acoka mucemania nake bara-ini mathaini ma kirathi tondu na arutani ahingo nao makoragwo mari tondu cukuru gutiakirugagwo ri ni manyua cai wa thainya na niguo by the donaga kata kiria kahinda karia ni ndathomaga in case mwana angingatwo uri aiguaga wega no ingiacokagia ugacokirio thukuru akorwo ni kuingatwo ni ukerwo uthiete mucii akorwo ni kuingatwo waingatwo no ko ti kuingatwo either tondu na arutani hingo yo ri okorwo thukuru tari kuria ndathomagira ri no wakoraga ni kwanyuagwo cai wa thaa ithano arutani manyua cai wa thaa ithano hingo ya break time ya thaa ithano riu ni methaga umurutwo umwe uria mwega muno tari na mitugo miuru makamutuma hau ga shopping center kana ke hakuhi nigetha athia marehere mandathi kana mugate wa kunyua cai riu ungiatwikire mwacemania na mundu wa PTA ati gutumitwo ni arutani uthiukagire mandathi kana amugate yakoragwo iri uri undu mundu beto ni gucokithio thukuru no gathi gukerwa ati arutwo matigacoke gutumwo nduka tondu atumwo nduka niki ndo abataraga ati gukorwo ati we urathie thukuru tondu mamu wanyu ekuo kana baba wanyu ekuo waingatwo thukuru mwaingatwo mweragwo mwaheo ithaa rimwe o mundu akorwo ari mucii gutigakorwo mwana bara akona maingatwo ni tondu mwana ni kiuigwa mwana ri mwana no wa clan yothe no wa community akona ni mwana ri thukuru wa community thiku ici reke ngwire ona we ni ona ungikora hikate tukimurie tondu baile ndumuragia wa hota guka kwirehera mathina maingi muno kio kuigwa ngihoro wigi discipline maundu maria mekikaga ihinda riu ugiuka kwira andu aria mekuo riu ri marigagwo mundu ka we kai waciari itu ri we na titena muno ona ndaraigua by the thiko icio ri niko ri na discipline ya ciana ati kiria mwana ndangioire kindu angiheo barabara aca mwana ndangio ona guthie kwene ugathie kwene ukaria kata ugathie kwene ukaria kugaca
Ugathie ona guthio gutanga waikoragwo ukiumira kira cukuru ri ukinya mucie ri ukire na duties iria urabatara wathi gwika ukiuma uragithi gutua mahuti maria ma ng'ombe ikaria rucio no me ndaigua na mbuku okone mbuku no nginya citwire mahuti ma rucio ni ukwirwo thi utahe mai ma ng'ombe ma rucio kai kuria kare ndikacigana akire one time tikotarere undu gutinjageire time ya guthie kwene ni tondu already ni uramenyeka atiriri wauma thukuru ri hena kindu rathi gwika tondu titagukwa ati ni kwina jamu ni gicagi ni kuramenyeka atiriri gutire jamu gutire hingo ngikiria ndagika 10 ona kungithie muno ndagika 11 gutire hingo ngikiria ndagika allowance ni ndagika 1 gucererwo so ukiumira thukuru ri ni uramenyeka ati by that cigana ona wi kuu ugikinya ni urute uniform ukirikia kuruta uniform woe mutungi wa mai kana woe banga na ikonia kana woe banga na mukwa kana uthi akore riri ringi mamonyu kana baba wanyu ni atwire mahuti ira mau na ngo uthi ucigire wa batie riu se riguo ri wira igwa ndo ne hinya ugaigwira muciari akuria tikana muhairo homework tara gutera na homework homework wa kiheri kuri marenda gukumania ona wero riu ni akiuragia ati muciari mwarimu ucarai kwa homework kana cia ng'ombe ici karia kiro Nekora igwa andu acio ukirora wega CBC ri andu aria mararituhirwo ni o muno ri riu ni rika riri igwa riri hau between miaka-ini 35 na miaka 50 acio ni o mararituhirwo muno reke tuge riri miaka-ini 40 between 40 and 50 acio ni oraigwa maranegene na gukutinia maji akaigwo kiri havithi njoke nduike nie ndahana tari ni ndacoka thukuru guthoma tondu we gutire handu umanite cemanite na kindu gitagwo homework ati hena mathaa hwaini araigirwo ati ni magwika homework wira wake ni ati ni anyumire thukuru athie muci aruta wira uria igirwo wa muci ucio niguo homework hwaini baithi hau riko-ini maganirwo turugano hau ni ithe na nyina keigwa nyina uria mararia nyina makire na ithe mugakira mugakiraki mugacoka riu rucini ugokira ugathie thukuru nice iyo niyo yari routine nikio raigwa makinegena muno waigwa CBC ikuo ati ni arerwa ati umira wira acoke athia konia mwarimu homework murutwo homework ni raigwa makinegena makiuria ati kaidira yakwa ndi ndathomire ni kaidira githoma ringi niguo iraikarira aciari muno riu ni acio riu raigwa riu acio mataumite mundu uriti ati muhairo homework niki muhairo ho ni mwaheagwo mukero na ringi mwaragwo atiriri ni gukobia ndo ringi mwarimu agithoma hari tondu ibuku ria riri mweri areka kindu gitagwo dictation koguo ni wandike we ako we mwandiko waku na koigwa gwaku ni wiciru kidogo ri wetagirira uria wandikire arikie kwandika akohe ibuku riu inuke na rio thi ugakobia agoti uguo rigoka rucine tene pio ugoka gukobia rucine wakinya thaa icio rucine riu thaa ici ni riu andu othe mari mabuku makirikuo thaa ici mabuku mekuo arutani ni aingi irathi ni njega koguo nikio igwa ringi story ni thiaga ikoranwo kidogo cia ihinda riu na cia riu kabisa ukariga gwa tika ndatuikire motivational speaker sasa etagwo CJ Pasweri ni nani njitagwo kata